Mũndũ wambĩrĩrie kũmũhe ta ũrĩa tũheagwo ndawa, ũheagwo dozi ya gaciko kamwe, ũgathiĩ ũkoneka rĩngĩ ĩyo nĩ kuongererwo hanini hanini, ũgathiĩ ũkĩmwĩraga, tondũ mwana ũyũ ndarĩ handũ hangĩ akona. Na ũmenye mwana ũyũ rĩ, nĩ kũmũ adapt wa mũ adapt legally, na adoption mwana ndacokagio. Koguo nĩ waku, ona igai mwana ũcio enarĩo gwaku, tondũ nĩ ũmuoete. Rĩu rĩrĩa wa, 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 wa ataragwĩta mami rĩ, nĩ ũgatũma agĩe na ruo. Na reke ngwĩre, niĩ nĩ nyonaga ciana icio igĩkena rĩtwa rĩu rĩkiuma kanua agĩtana mami, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩtwa rĩu rĩkiuma kanua nĩguo. Koguo nĩ habataire areke amwĩte mami, tondũ no nyende kũbathũkania he difference ya mami na tata, tondũ tata nĩ another category, mami nĩ another category. Na mwana ũyũ akorwo ũramũ-adaptire ũkĩendaga atuĩke waku, rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ mami. Nĩ mami. Ĩĩ. Thank you muno. Ndũgacokie kĩu, Reverend. Haha hena kĩngĩ kĩega mũno gũkorwo ũgĩcokia na nĩ very important. Hi, my husband raped my daughter. Ithe nĩ akomire na mwarĩ wake. Nao ni wania, hatuko pamoja. Please help me, cause watoto wanataka kurudishwa kwa baba yao. Haha arĩ confused. Mwana nĩ arĩpwo nĩ ithe na rĩu ciana ici nĩ irenda icoke cikarage na ithe, nowe nĩ aretigĩra, akiuga nĩ ageretie onake kwĩyũraga. Ithe nĩ ageretie kwĩyũraga, na rĩu rĩ, nĩ arerwo ithe, nyina ithe ũcio arĩpire ndota yake, onake nĩ kũrĩpwo arĩpirwo, na nĩgetha akorwo akĩgĩa mũthuri ũcio. Nĩ wanyita kĩũria? Thank you. Nĩgetaũkwo. Ngwendaga kuga maũndũ mamwe nĩ general, nĩ generation curse ta ũrĩa tũroiga. Ndĩna mũtungatĩri ũmwe na auma in my mind rũcinĩ ngĩũka twarĩrie ũhoro wa ciana gwitũ Naivasha, wĩ ciana ndebi ciothe nĩ ndĩu tiga airĩtu, na nĩ erĩu ũru tondũ marĩo mokaga makaruta bunjo mũno mũciĩ na makoragwo taũni ĩyo na nĩ moĩkaine ciana cia mũtungatĩri na nĩ makoragwo mena thĩna. Rĩrĩa ndatuĩragia kĩrĩra kĩa ũhoro ũyũ, ngĩkora atĩrĩrĩ, nyina wa mũtungatĩri ũyũ arĩ mũrugi wa cang'a na ithe noguo ahanaga. Mũthuri wa mũtungatĩri ũyũ nĩ akuire na akuire mũrĩhu. Ũguo nĩ kuga andũ aya rĩ, nĩ kũnyitana manyitanĩte, makoretwo manyitanĩte kuma gĩtina kĩao rĩ, ũrebi nĩ ũkoretwo dominatĩte mũciĩ ũyũ. Waigua raping ĩno rĩ, nĩ njũru mũno, tondũ already ũngĩtuĩria wega nĩ ũgũkora atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbegũ ĩyo nĩ ũyũ. Atanacokia ciana ici kũrĩ ithe, tondũ nĩguo kwagĩrĩire rĩ, abatiĩ kũmenya onake nĩ victim wa thĩna ũrĩkũ ũcio, atige kuoya tu mũrigo ũyũ anengere baba wao. Amenye atĩ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ, nĩ kĩndũ ũtangĩhota kweherera, na ona o acio meho rĩ, no makarĩpwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ona arĩa angĩ magaciarwo nĩ acio rĩ, no gũkagĩa na raping, tondũ ũhana ta mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari ũmũthĩ rĩ, ingĩkorwo baba nĩ arĩ rĩ, nĩ ngũgĩa. Na angĩkorwo guka nĩ arĩ rĩ, nĩkĩo baba agĩire nacio ciana, mwana ũmwe wakwa nĩ akagĩa. Ta rĩu in the last 2 months nĩ tũrathikire mwanake Naivasha, na mwanake ũyũ arwarire 2000 akĩrega kũnyua ndawa cia cukari tondũ nĩ aiguaga ndagĩrĩirwo, no baba wao nĩ diabetic mĩaka mĩingĩ mũno. Niĩ ndĩmũĩ diabetic nginya ona ũmũthĩ. Rĩrĩa ndatuĩragia, ngĩkora atĩ ona kwao nĩ kwarĩ thĩna ũcio. Na rĩu rĩ, no ũkore nginya cani ya mwanake ũyũ, tondũ nĩ matiganire na mũtumia nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, nĩ ũkũmenya mũndũ diabetic kwĩ maũndũ atahotaga rĩ. Na no ũkore ona cani ĩno nĩ ĩkarwara. Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũhoro ndaheana ngerekano icio, akorwo nĩoĩ kwao ũcio nĩguo thĩna, na nĩwe ndĩrarĩria, ũnjigue, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũruta igongona rĩa kũnina thĩna ũyũ, na atige kuoya mũrigo ũyũ aigĩrĩre baba wao, tondũ nĩ ũkaga ũkĩnyitanaga na ũrĩa egũkondemu mũthuri ũyũ. Mĩaka ĩrĩa yothe egũikara mũkondemete rĩ, noguo akondemu nginya rũciaro rwake. Na ndakae kũriganĩrwo, mũciari angĩkorwo nĩ akondemwo, nokorwo nĩ ũru ekire, ti kuga mehia nĩ mehera. Nĩ ũkũnikodemu na tũtigane, no ti niĩ ngarĩpu, ũcio ũngĩ akarĩpwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuga mehia matineka atĩa? Matinehera. The best thing gwĩka, akorwo nĩ amenya ũguo na nĩ atuĩrĩtie ũguo na akona rĩ, nĩ gũthi kweheria the foundation ĩno ĩfoundĩtwo family yao. Wona meheria this foundation rĩ, na ĩno yũkaga na njĩra ya gũtungata kĩgongona rĩ, kumagia hau no ahote gwĩka maũndũ macio mangĩ. Na nĩ ngwenda kuga ũũ ngĩrĩkia na ũhe kanya tu na ndũkae kũriganĩrwo nĩ gaka. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũkũũri. Ũkũũri, ta rĩu ithuĩ Sunday twĩna igongona rĩa ũkũũri. Ũkũũri Sunday no ta 22nd na Kũri nĩyo 29. Deliverance. Ũkũũri nĩ deliverance, no tũrenda kwaria ũhoro wa deliverance ya ciana cia kĩambĩrĩria, ciana ciothe, mwana wothe wa ũciarĩtwo namba ĩmwe ndakoragwo e witũ. Irigithathi. Irigithathi rĩkoragwo rĩ rĩa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ ũkũũri wa marigithathi. Na bamĩrĩ ĩrĩa ndutĩre ũkũũri wa marigithathi rĩ, ndĩkinyagĩrwo nĩ mathĩna ta maya, tondũ he kĩndũ kĩmwe mweheririe, he handũ hena mũndũ ũratungata kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ irigithathi ona rĩngĩkorwo rĩhana atĩa, rĩkoragwo rĩ rĩa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue kĩahĩ gĩkũrũ no ta kĩ? No ta baba wao. Rĩu ngwendaga kwĩra kuga atĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, okorwo nĩ ũĩ he handũ harĩ na mahĩtia rĩ, ũthiĩ wethe ũkũũri, na ũkũũri ũyũ weherio na ũthire, nĩgetha ciana ici ciaku itũre ciĩ safe. Tondũ ciana cia ciana ciao rĩ, no igeka atĩa? Tondũ Ngai akinyagĩrĩria rũciaro rwa gatatũ nginya rwa ikũmi waganu wa ma wa maithe. Hau guo nĩguo ngwendaga kwĩra mũtumia ũcio na amenye atĩ ti ithe warĩ na mahĩtia. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ hena generation curse ya gwĩka maũndũ ta marĩkũ? Ta macio. Ũguo nĩ arore nĩgetha ciana ici nacio itikanakorwo iria igaciarwo nĩ acio igakorwo irĩ the same victim, ikarĩa o hamwe. Aya, nĩ ngwendete kwaria ũhoro wa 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 sodomy, tondũ wa kũrĩ ciana cia kũrĩa kahĩĩ. kũrĩtio, ĩĩ. Ndoria atĩrĩrĩ, kana mũndũ no ahote kũrekera ithe warĩpire mũirĩtu wake, na nĩ wega mũno hau nĩ tũranyita, na ciana cia sodomy. Na nĩ ma rĩ, thĩinĩ wa kĩrĩa, tondũ ndĩna andũ victim na ũhoro ũcio, njuge atĩ kĩrĩa gĩkũbatarania gwĩkwo nĩ kwarĩria ciana ici. Na ciana ici kwarĩrio rĩ, nĩ wega kũmamenyithia, ti wega kuoya mahĩtia macio ũigĩrĩre mũndũ, nĩ wega kũmonia mahĩtia nĩ mahĩtia, na tũmenye atĩrĩrĩ, the author wa confusion hingo ciothe rĩ, ndakoragwo e Ngai, akoragwo e Shaitani. Na Shaitani nĩ ahotaga kũiya meciria ma mũndũ. Tũngĩhota kuonia ciana ici thĩna ũyũ rĩ, no tũhote kũmehereria trauma. Tondũ mĩaka ĩrĩa mwana ũyũ egũtũra, kana nĩ mĩaka 100, egũtũra aririkanaga kĩndũ kĩu. Ũguo okorwo no ũhote kweheria kĩrema kĩu kĩa mĩaka ĩyo mĩingĩ na njĩra ya kũreka thĩna ũcio ũthire, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Tondũ kwaga kũrekanĩra njugire nĩ mũrigo mũnene, na twerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Florence, atwĩra atĩ nĩ thĩna mũnene mũno. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa matathiĩte na mbere magaga gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kwaga kũrekanĩra. Today ingĩaga kũrekera mũtumia wakwa nĩ tondũ nĩ ahĩtĩirie, ikombe nĩcio ikuona thĩna, ciana nĩcio ikuona thĩna, ngui cia nyũmba ĩyo, reke ngwĩre, ndĩkoraga ngui ngamĩhũra iteke, ndĩkoraga ngũkũ ĩkagĩa thĩna. No thĩna ti ngũkũ na ti ngui na ti ikombe, thĩna nĩ kĩrĩa tumanirie nakĩo mũciĩ. Handũ haya angĩ mangĩgĩa thĩna na thĩna nĩ tondũ wa ũyũ rĩ, wega no kũrekanĩra, na kũrekanĩra ũriganĩrwo. Tondũ he thĩna ũmwe ngwenda kuga, andũ manarekanĩra makauga nĩ sorry, no matirĩ meka atĩa, mariganĩrwo. Kĩrema gĩkĩ rĩ, ndikuga gĩthire, tondũ ta rĩu niĩ nĩ ndatemirwo 1986, nĩ ndathire gũcera handũ na ngĩkinyĩrwo nĩ ngui na ĩkĩnũma. Kĩrema kĩu nĩ nyonaga kĩa 1986 na nĩ menyaga nĩ kĩhĩ kĩanjakithirie. Ndiriganagĩrwo kĩhĩ kĩu, ndirikana gĩtagwo atĩa rĩu, no ndiriganagĩrwo tondũ he kĩrema. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ndirĩ na bitterness ya thĩna ũcio wekĩkire. No kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩ, nĩ nyonaga kĩrema. Kĩrema no gĩtũre, no hatirĩ ũru wa kĩrema kĩrĩkũ. Thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ ũru ũrĩa umaga kĩrema-inĩ gĩkĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga kũgĩe na thĩna, na ũgakora mũndũ no erĩhĩrie na no eke maũndũ mangĩ. Na kaingĩ rĩ, mũndũ atendaga kũruma ciana nĩ tondũ wa ũru ũrĩa enaguo ngoro-inĩ. Mũndũ atendaga kwaria ũru, ũkarĩria ciana ciaku ũru. Na kĩrĩa gĩothe ugaga, ririkana Proverb 21, 18 verse 21 ĩroiga rũrĩmĩ rwa mũndũ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo gĩkuũ ona kwa ngoma, nake mũndũ ũrĩa wendete rũrĩmĩ rĩ akarĩaga maciaro maruo. Ũguo angĩkorwo rũrĩmĩ rwaku no ũhote kũrũnyita rwage gwĩka maũndũ macio rĩ, it is better atĩ ũreke andũ aya marekanĩre. Na nake mũndũ ũrĩa wekire maũndũ maya rĩ, tiga kũmũhitha, reke amenye ũguo nĩguo ekire, nĩgetha onake agĩe na kwĩrira, tondũ atangĩmenya ndangĩrira. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria njarie hanini. Reke twarie twauma break, na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia kĩũria. Harĩ mũndũ ũrauga, kũrĩ andũ maratũma ndũmĩrĩri kamũira tũthiĩte break, twamũkĩre ndũmĩrĩri cia wonjoria. Akauga, njĩtagwo Peter Kĩhungi kuma Kĩmotho, ngeithiria pastor na madam, ũmere nĩ mararia wega na mathiĩ na mbere, Ngai amarathime na matuge na ũgĩ na kiugo gĩake, na nĩ ũndũ mwega mũreka mũno, Ngai amũrathime mũno. Mũtikiuge amen. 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 Nĩ thengio harĩ mũndũ ũrĩ na kĩũria mũno, na Ngai agũteithie rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩcokia kĩũria gĩkĩ, tondũ nĩ kĩũria very crucial. No reke twambe tũthiĩ break.